Kamami na nĩ chairman wa mĩarĩro na no nyende kuga harĩa ndambĩrĩirie mwaka wa 2003 ũhoro wa gũthirũkia cai gũkũ taũni na mijengo-inĩ ngĩthiĩ ũguo advanced ũguo na ngĩcoka ngĩtigana na rũciũ wa kwendia cai ngĩũka rĩu mwena-inĩ wa kwendia matunda na kwendia iratũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni. Wendetie matunda kwa ihinda rĩa mĩaka igana? Matunda rĩu ndiendete kahinda kanene no kahinda mwaka wa gatatũ kuma ndambĩrĩria kwendia matunda. Wĩra ũyũ nĩguo ndĩhega ciana ciakwa bithi onokorwo nĩ ngĩrĩ handũ hangĩ nyendagia tũratũ no mũno ndĩrayaga na wĩra wa kwendia matunda onaguo ũkĩrĩ mwega. Na ndĩ na mwana form 1 nĩndĩraingĩrire mwana form 1 thĩinĩ wa Kaheti Boys na no ndĩragĩcokire ngĩrĩ na mwana ũngĩ thĩinĩ wa Standard 6 cukuru-inĩ wa Nyamacaki. Na mbeũ njĩthĩ marauga gũtirĩ na mawĩra ngĩmera atĩa wĩrĩtana rĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Wĩra rĩ andũ nĩmatige gwĩciria atĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo tondũ wĩra waumĩra taũni thĩinĩ wa taũni kana ya Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe umĩrwo na matunda ta maya bata nĩ comply na watho okorwo nĩ kanjũ rĩhe okorwo nĩ ta watho wa heyo thĩ comply naguo wĩra wĩkuo mũingĩ bata ndũgecirie ũhoro wa gũthiĩ wabici aca wĩcirie ũhoro wa kuona ciringi 10 ciringi 20 na itunda rĩrĩ nyendagia ciringi 20 gatunda kamwe ũngĩacokanĩria ciringi 20 kinye 1000 nĩ mane gũikaikara na koguo mũndũ arĩ na kũmĩrĩria rĩ ndangĩona ta kũrĩ wĩra no wĩra wĩkuo mũingĩ na wĩra wa njua kari kana wĩra wa mĩarĩro rĩ nĩguo ũratigia mũno makĩria nĩma ndahana gota nake cimuga gũtirĩ wĩra tondũ ndakira gũgũna rĩenda kwandĩkwo wabici nĩngĩthomi ndarĩkia cukuru ndĩrenda kwandĩkwo wĩra wa wabici kana wa white collar job no rĩrĩa ndatuire itua rĩa kũruga cai in fact nĩ mũndũ mwaheire idea kĩnjĩa ndikata ngiumĩra ũruti cai kana ũthirũkie keki ngĩciria ũhoro wa kwendia cai ngĩetha kamaithikiri ngĩambĩrĩria gũthirũkia cai na nĩma nĩnyonete na ndingĩrira ona ndingĩciria ũhoro wa kwandĩkwo wabici niĩ aca koguo anake nĩ matige kuga gũtirĩ na wĩra wĩkuo umĩra ũhũrane na andũ ũgĩe gĩko hau no ho ũrĩtherera.